Ngwatanĩro cia athuri a kĩama CMA ya kanitha wa Gathoreki, njama ya arume a kanitha wa AIPCA na ACK nĩmanjĩrĩirie mũbango wa kũrira imwana nyinyi na airĩtu matũra-inĩ nĩguo kũmarĩria matikaingĩre mũtondo-inĩ wa ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Tondũ mwana arua nĩ kũra oraga na gamwene ahanaga tarekererio nĩtatuĩka mũndũ mũgima thĩinĩ wa society tukamwaga nafasi yake rĩu tũramuona ithuĩ tukamũrehe na nĩgetha tukorwo hamwe nake na twakathoreki wiki. Kũringana na ũtongoria wa ndundu ya arume ya CMA parish-inĩ ya Kahuho Kabete, mũbango-inĩ wao ũrĩa mareta Beacon Boys maracokanĩrĩria ciana na anake aya rĩrĩa cukuru ciahingwo. Kuma kwĩ kandino ĩyo haikũrũkĩte na nĩ mararia na thirikari nĩgetha mahote tutiracindana twera tuthie as a corporation na gukirirwo wega ati uhoro ucio ararutwo ni mwega na akahota kumenyithio na njira nene na kaheo agacokerio kiuria angiuria na kaheo kumenya we mwene maundu maria matangikika ona kanitha-ini hindi ria kihunjo kirathi na mbere. Mũbango ota ũyũ ũgĩtwarithio na mbere nĩ athuri kuma Kamba Gĩthũngũri kũrĩa anake aya na airĩtu rĩu arĩa marĩ cukuru-inĩ cia secondary maraheo motaro na kwarĩrio ciĩgiĩ maũru marĩa maumanĩte na ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia gũtũhũhia. Gũicokanĩrĩria nĩgetha arĩa makĩrĩte magathiĩ na kũrĩa kwĩ njohi acio matindĩkanwo nao nĩ thirikari na waya maraima na gũkũ thĩ tumarenge tugerie magĩthiĩ na tondũ mũno tũrona moragĩra ciana harĩa ciagimarĩra. Rehe mandagĩtarĩ nĩ ũndũ wa kwarĩrio ũhoro wa ndawa na kũnyua ndawa ona kũrehe atarani arĩa mathomeire ithuĩ kĩama no gwetherera tũretherera andũ arĩa gũtara ciana ici no twende thirikari ĩfacilitate maũndũ ma thirikari ya matũra. Kuona ikundi ici itingĩhota gũtwarithia mũbango ũyũ na mbere marĩ oiki nĩ marahoya thirikari kũingĩrĩra na kũmateithia nĩguo gũthara rũrĩrĩ na kũhotithia thirikari gũkinyanĩria kĩoneki kĩa mũbango ũrĩa wanjĩrĩirio wa gũthara rũrĩrĩ kuma ũrĩu-inĩ. Tikire ona rĩ kuheana mbia hasa kuri makanitha tondũ nĩo mena yuthi andũ arĩa matarĩ marora no more nĩgetha mahote nao gũtuĩka a kũmanyitĩrĩra. Twĩna county government ona twĩna national government na nĩnjũĩ mena mbia cia yuthi no pesa icio no tũhoe metĩkire kwĩneana kanitha-inĩ nĩgetha atungatĩte nĩo mena ayuthi acio aingĩ metĩkire kũgĩa na ihinda rĩa gũthondeka kampu ta iria twĩnacio makamahe mũthingi ũrĩa ũtangĩthira. Speaker wa bunge ya Kiambu Charles Thiong'o akiuga bunge ya kaunti ya Kiambu ĩrĩ mũbango-inĩ wa kũhĩtũkia watho wa kũhotithia thirikari ya kaunti ĩno kũrũgamĩrĩra ngarama ya mĩbango ĩno na kũheaga ikundi ici hinya wa kũruta wĩra ũyũ manjĩrĩirie. Thirikari ĩna capacity ya gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩra kana ĩkĩnyita mũtaratara ũcio mbaru nĩ ngwĩciria nĩ rĩciria rĩega ũrĩa niĩ ngwĩcommit nĩ atĩ nĩ ngũkorwo ndĩ ambassador wa gũthiĩ kaunti iria ingĩ nyitane na maspika wenzangu tumere atĩ hena bata wa gũkorwo tũgĩthara ciana citũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles.